Rushini rwega tukachokia gatho ni ndo waguthina mbere na kunyitanira na ithu njitaga wangeci wa Kariuki o ria gukoretwa ndakwira na ngakwira umuthe ni muthenya munene twetereire igoti gukorwo makiuga matua mao na niki giacungiriire gukorwo magitua itua riria rikoretwa rikiiga bururi na waga gubiacara ikarugama maundu maingi makarugama na biacara ikaguthina mbere andu makaga gukorwo makiheo maruni na andu makaigua bururi ni ugagaite ni megutwira gitumi gia gukorwo magika uguo na nigetha tukorwo tugitagukwo tondu bururi uyu ni wa andu othe na Kenya niyo magikoragwo na uge uria mwingi muno na nigetha magikorwo magikuo ku maundu maingi maragithie na mbere ni megukorwo makihanika muthenya wa umuthi no kiria turathie na mbere na kuria ni andu mahoere bururi uyu witu wa Kenya tondu kwiragwo kuri mbara itarwagwo na thakame na matharaita cirwagwo na roho mutheru tugakihoka ati muthenya wa umuthi ni gugukorwo kwagirire o kwagirira othu nacio igithiega na mbere na kuhoto kurungaire tuthiega na mbere na kuihe mwihoko tukamenya andu na ni undu wa githurano na maundu maria megukorwo magithie na mbere na kuhanika twina Githeriman na twina Mumbura Karanja ni urwe makorire makihe Githeriman kamugunda na riu tondu tutingigitindirira uhoro wa Githeri no egukorwo agitwira kani haririe Gatheri na ni egutwira kana kamugunda ni akirirwo ni atunyirwo kana akiendia ni undu wa maundu matiganite Githeriman uhoro waku Mr. Karanja uhoro wa rushi ni ngatho ni undu wa nyuguka na ni undu wa kanigetha mwaranirie na mwiroriru wa Kameme TV Githeri man uhoro waruku thiku ici wikiraga thuti my friend maundu ni magarurukire maragarurukire ni undu wa mwathani ndirenda umageithie na kamera na by the two area iharia umere ritwa riaku na kwanyu uniku nigetha twambiririe ni njitagwo Martin Kamotho Njenga witu ni Kiambururu naya kone ko dereiro na guthomera oku na ni nyenda mwathani niguo dare tone shoshu tago ni na jeri na ni dimu tite muno niguo na ni tugukorwo tugithie na mbere no ni kwega kuria umire ni kwega eke tukorwo tukiaraniria na mundu ugugitwo Karanja Karanja uhoro waku no nyende ugeithie mundu na kamera ino namba imwe nigetha umere ritwa riaku ki niki wikaga na kuria umite nigetha twambiririe okay thank you wageci hamari to ma kwa jeta go Mumbura Karanja na ni ngatho tondu wa gutunyita ugeni thiinyu wa guku Mumbura gwitu ni mwena wa Karangatha kundu gwitagwo Kinangobu no turutaga wira na kambuni ya kwendia migunda yetagwo Username so mundu ugwitwo Githeriman kana mundu ugwitwo Kamotho ni agiukire na tuikiona ni wega tunyitanire nake tukimuhe broti na tukimutwara akiona broti yake na thutha wa kuona broti yake ni atuikire wa gukena na ni njui ni agwitariria makiria uhoro ucio niguo tukambiriria na Githeriman Githeriman ni wiharairie ringi kunyita Gatheri nyawe ni ngunyita Githeri bado iru ndi kunyita Githeri ukunyita ki ugathi na ngima na maguru ma ngũkũ ugathi na ngima na maguru ma ngũkũ mwathani ni akwambitiriria gikiro ni we mwathani ni anjikirite wega niguo user name ni ndimendete muno niguo ungiona mundu ukinyite agakuhe broti ri niguo ti gũthaka no nyende kumenya atiriri muthenya ucio hindi iyo wari aga Githeri ri ni urahurirwo ni andu aria mamonire riu ni waheo broti ri hindu kama no nyende kumenya atiriri hindi iyo wa kitwambe tuneane kitwambe tuneane thimu ino hindi iyo wari na Githeri ri wakuite Githeri ri karatathi-inĩ wĩra-inĩ rĩ nĩkĩ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere meciria-inĩ maku niĩ rĩ mũthenya ũcio ngĩoya Githeri rĩ nĩ ndetereire mũno tondũ twaikarĩte raini-inĩ mũno mũthenya ũcio ũtukũ ũcio ndiarĩte no nĩ ũndũ wa kũigua hĩndĩ nĩ ndahũta rĩ niĩ ngĩthiĩ na hau ngĩgũra Githeri na ngĩwona kĩo raini-inĩ no ndiamenyaga ũndũ ta ũyũ nĩ ũgoka no mwathani wokire ũguo na ngĩigua nĩ ngatho wagĩte kũrĩa ũtukũ nĩkĩ ngĩikarĩte wĩikarĩte wega kĩmũhuko ĩni rĩu Githeri rĩ wagereire hendagio hau kana mokire ũkĩgũraga hendagio hau niĩ ngĩthiĩ ngĩgũrĩra Githeri gĩakwa ngĩingĩra nakĩo raini-inĩ ngĩrĩaga o kahora
ni ginya gikinya dacia kuhura mundu cio wa kuire bica ni wa munire ni no ringia joaga tari finance ni ona dia menya ka ni ara joya no du digia menya ka ni ara joya ni ore mutumia neta gwatia rusi ni mwedete ni murikana ikamwe riu ndukigite ingi muno marakwenda thutha uyu wagiaga furoti asa Ah, we tiga kuhenania githeri. Niguo. Nduri urona no muora marakwenda. Ona makinyenda ri. No ni makwiraga wi ni mokite magakugeithagia. Eh ni magithagetia. Ehe. Eh. Na hihi ni waheirwo broti. Kiroto giaku ni kiriku? Eh kiroto giakwa yuza ni miyahe broti ri. Ni ndakenire muno na ni mathire makinyonia na ni handu hega. Eh no kiroto giakwa ngai andeithia ni ngwaka. Ni wairikire. Tutithiete kuiriga no ni nguiriga no nyende kumenya tiri mundu wa mbere wa gukuhurira thimu ri akwiririe wethirwo nu nigetha bisa yaku ya therema media ini wa gwethire bisa yo kari dokire kugirwo wira ini urutaga wira ku wakaju ino ya Nairobi no ndutagira ndadora okire ngigirwo hau wira ini ngirwo hinu retho ni andu a media de makamuno kirigo adwa media kare kidere kire ni he ndunge kiono make niguo riu niguo ndathire ngithikwa my aunt jikarite ho kije atarora bisha cia ku he niguo ndaso kire guikara ho hanini ngioka ngiwirwo ni adwa media sorry takijira tukaga tukone gwaku ngithi ngikimatwara akimonia gwakwa damonia gwakwa ari makigua tuka makidehe kuhoja hojo nanyita wacokire gwethwo ni username ko username onyewe ri nio macokire makinjetha tondu ni mekirite mbica-ini ni marenda kunyo na ni ndakenire muno tondu ni tuonanire tukionana crash niguo ne unagigwa ega kinjira hi ni ngukwenda gukuhe broti niguo na ni mock dire makihe broti niguo na ni ndakenire muno na ngikenera username no nyende kumenya atiriri haha tukoragwo tukihe mundu mwihoko uria wanaria mathina maingi utana kinya kuhurirwo bica na kuria githeri ri no nyende ugayane na andu tu mathina maria wanagerera muno muno wanararira kana maundu maria wanagerera ngai atana gukagukuonekanira niye kuma riria ndana kinya ri hakwa ri gereire tu mathina tuingi no tuinini uguo tunini uguo nyagioka ngiona wira koguo mundu ndakeire ndake ngwira thini wa ngai ri gutiri handu tangirutwo mundu ni warutwo handu haingi muno na no yo handu uguo tu no teithike tari u ri nona yusa ni makire makijoya makiheka mugunda no ngiaheire gutiri koguo andu metigire ngai na mathii na mbere na kwanya mundu etigire ngai niguo bwana Karanja thutha wa maundu macio mothe kiria kiratumiritwo gwite ni undu wa ni agurirwo thuti na akigurirwo thimu no ni wonire mukorwo mukimuhe andu mungimuhe gatiri na hihi tukacokie ngatho no mutingikihota gukoragwo mukihe akenya othe mugunda kiroto kia mbeu njithi bururi uyu niki na hihi megukorwo magika atia nigetha makinyanirie makinya mau magukorwo makiyaka okay thank you Wangeci no nyende kuga hĩndĩ ĩrĩa twaiguire rũgano rwa mũndũ ũgwĩtwo Githeriman nĩ twabuatire rũgano rũu na tũkĩmenya kũrĩa aumĩte na maũndũ marĩa agereire na hena mũrata witũ ũgwĩtwo Chris nĩwe ndahũrĩire thimũ Chris kũringana na ũrĩa ndaigua rũgano rũu rwa mũndũ ũgwĩtwo Githeriman no nyende gũcemania nake nĩgetha twaranĩrie maũndũ merĩ kana matatũ na tũmenye maũndũ marĩa akoretwo akĩhĩtũkĩra na ũrĩa tũngĩhota kũnyitanĩra nake na thutha ũcio nĩguo agĩũkire wabici-inĩ na tũgĩkĩmũthikĩrĩria na tũgĩkĩigua harĩ ithuĩ nĩ twendete kũmake a difference kũrehe ũgarũrũku harĩ mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ as in kũimpact kwĩtagwo kũhũthĩra kiugo kĩrĩkũ na gĩkũyũ kũimpact mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ kũmũcenjeria mũtũrĩre wake na thutha wa kũigua rũgano rwake nĩ tuonire arĩ wega tũmũcenjerie mũtũrĩre wake na nĩgetha ũtuĩke wa kũgarũrũka na nĩgetha agĩe atuĩke wa gũkinya ikinya rĩngĩ
Joke hari kioria giaku itemi ria beu jithe uria mangika nigetha tondu uguo wauga riki no turemwo ni kuhe mundu wothe utagutwa hire githeri man no ti kuga ati mundu dagikinya handu angihota kwigwatira mugunda wake no ahote gukinyanira hau undu uria wa bata especially beu jithe ni kugia na kindu gigwitwo persistence persistence ni gwika undu utegukua ngoro mundu ni ambagiragia na kaundu kanini tha ici no ukorwo utari na mugunda ta ucio wi mbeu njithi no wambiriria na kaundu kanini wina mwihoko ati thutha wa ihinda utanyite ringi thutha wa miaka iri kana mwaka umwe ni ukagia na mugunda waku koguo ugie na persistence na ugie na kioneki na ndugakue ngoro kahora nginya ugatuika wa gukinyanira haria hagiriire koguo bata munene ni kugia na mwihoko na gutuika persistent na hihi no twende kumenya mwamuheire mugunda mwena uriku githe nima nitwamuheire mugunda mwena wa ngong'u tukoretwo twina project nyingi muno mwena ucio wa ngong'u na tukoretwo na project miena ingi no nitwacagurire mwena wa ngong'u tondu nikuo twonire ni handu hega haria angienda na tugigithie tugikimuhoye buroti icio cikoragwo haria Kimuka uma ngong'u ukuhituka barabara iyo ya guthie Kibiku handu harathondekwo bypass ino itagwo the Greater Southern Bypass na hau niho twonire wega tumwe mugunda na nitwamutwarire nitwathire nake na tukimwonia buroti yake na agikena na agicokia ngatho na riu ngwiciria ni akenete ni mwamuheire taito itaito ni twamuheire kana ni tukumuheta nio irauma uria hekaga he process tuhuthagiraga tondu taito ndingikiuma na muthenya umwe hena maratathi ekuihuria nimo metagwo ma transfer maratathi maria megucaino ni kambuni na caine mwena wake arabu macoke matwarwo kwi wabici ya migunda nigetha riu taito yume kuma ritwa ria username ithie kwi ritwa ria githeriman so process iyo itikaga kana undu ucio utekaga ihinda ria kindu mieri itatu so iria twahuritwo mbica nayo nake iyo ni dummy koragwo i dummy ya kuonia ni ya iyo niyo taito yake but yandikitwo ritwa ria username no ni kunindi gucenjio nigetha iheane ritwa ria githeriman no nyende kumenya githeriman ni wakinirwo mugunda na hihi wanagikorwo na andu mahitia maria andu ethi mekaga ni mariku tondu ti mundu wothe ungihota kuheo buroti andu ethiri mekwenda mundu akamaneji wega okorwo ni wina kindu ukamikao no ugure ta riu uri uguekire akaruta ukahora tondu ni maugire no meke atia no username no meke atia no mahote kurugamirira mbeu njithi I mundu ukahora no guo ingimira niguo na hihi kiroto giaku ni kiriku nawe giakwa riu niä ndireciria ndona tåbia thiä kau njake må nyå mba na wä ra-inä waku maå ndå nä macenjirie wä ra-inä gwakwa maå ndå ti moru werutaga wä ra wa kä nä ndutaga ndarutaga wä ra wa kå hata kå biä ka no kuma hä ndä ä yo rä må nene wakwa nä anjä rire å ndå å cio nde kwenda rä ngä kiuga nä ndauma kä rathi kä u na nduga nä ngatho rä u nä kä wä kaga rä u nä ngoragwo tu o huguo tu oguo huo ndä o huguo tu oguo tu nä kuga atä a rä u rä ngä kå rå ra kå u biundinä ya kå rora andå arä a angä ä å guo no hihi kä roto gä aku nä kä rä kå thä inä wa må tå rä re waku må tå rä re wakwa kä roto gä akwa rä nä nyendaga gwä tä thia biå ngorwo å ngiuma kä angå gä kä nä guo thiä kä ngä na inä mbona Karanja no tå korwo tå kä enda kå menya hihi mwenderia ya mä gå nda bå rå ri wa Kenya ä kinyä te ha na hihi nä kå rä handå mandå maugaga mä gå nda no gå thiä rathiä na mbere na gå kinya na å gagä kora mä gå nda nä gä te goro må no nä getha må ndå akinyä rä re atä nä ekå gå ra må gå nda wake rä må ndå wa mbeå njä thä rä ngä må ndå ararä gå ka må cara kanini abatiä rä gå korwo agä ka atä okay thengiä wa ngacinä kä å ria kä u uhoro wa wendia wa migunda thä inä wa bå rå ri wa Kenya kwa mä aka igana ona mä hä tå ku nä å koretwo wambatä rä te na rate nene må no gä tå mi nä tondå nä andå aingä makoretwo makä hota kumä ra na må ndå rä rä a aumä ra agoka akona okorwo nä investment akarora maå ndå marä a angä hota kå iga må thitho wake na he maå ndå macio mothe ngwä ciria andå aingä nä maroraga makona må gå nda nä guo kä ndå kä rä a gä gä a bata må no tondå må gå nda ndå cokaga na thutha å thiaga na mbere na kwambatä ra koguo andå aingä nä makoragwo makä enda må no å horo wä giä må gå nda njoke njuge atä mä gå nda
ni investment okay oko ni mugunda ndwongererekaga mugunda riu uria Kenya igana gutire hede ngongerereka ko imakiri riu mugunda igana uguo reke tukoro reke tuwe thimu ndiraigua kuri andu marahura thimu nigetha mucokie ciuria ciao arafu tukoro tugithii na mbere ikwi hahe hena thimu ndirona mudia era inini reke tukoro tukioya hello. Hello, good morning, Wangesh, my sister, how are you? Good morning, Kohana, atia modia. Uko rilo ni kwega muno no thayo. Although daiwa umuthi adomena mururugano. Ado, no, mararurugana. Ado, no, kweda maige thayo na mararugana. Daiwa ni mararurugana umuthi. No, ni drama hoya mararugane na thayo. Neguo. Na tutikweda agu itodo tuwega uwezukia. Neguo. Kenyi kiredele, chininya de geizie gazeri man. Na joke geizie username. Neguo. Neguo. Demo ire nitucoketie gatho muno ona tondu andu acio maretwo username na arenge manyitire itemi niguo ni tondu wa gucenjia muturire wa muthuri ucio retwo gatheri man niguo joke demo ire atiriri ngai angira kurathima mundu ri no agerere njiro yothe niguo to nio na ka video kau gake uguo gagice kafite ka video kau gake muthenya ucio gatire daga na ka fast ready kwaguo ri hende yo matha akagira kirathi kimweru no akiona hau ngui niye demo ile atiriri ni tondu oguo ngai aramuririkanire ri nake ageri uri anaki angihota nake at least agarurire na kono mundu mumuturira ndaigwa tugaru ni awimire kirathi kiu kingi niguo niwe akoragwo kuri uguo ma atici ni uguo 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 ni undu wa mirorere ya mawira niguo ndimwire nake ndagetikire guteki kioneki warahirwo ni ngai niguo akoro ni ndu iria kuheo ni arahirwo ni andu acihuthire kuringana uri akwagirire nako ti bono kwahonoke hau muno ni niguo thengi na mugitindie wega ningatha mudia no kirikania andu ari ona makirurungana marurungani na thayo niguo I thank you hello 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 turaria nao turiega muno ndirakuhuria kuma Karen oh Karen kohana atia ni kwega tu na thayo wa mwathani ehe ndirenda kwira mundu gwitwo Githeri man ngai ni amwikite maundu manene niguo no mundu gwitwo mutia ni akimwira niguo uria ngwenda kumwira ngitikire mwathani ahunjie injiri mwathani aramwitathia akahunjie injiri ya mwathani niguo na ariri anake aitu aria maranyua njohi niguo matige kunywa njohi niguo atuike muhoi aria metagwo prayer warriors niwe uraririo Githeri man, niwe ndirandia ndirariria acio marakwa interview. Ngakwira wĩtĩkĩre mwathani. Ũmenye nĩ mwathani wa gũkinyia hau. Tondũ kwarĩ andũ aingĩ marĩte raini. Nĩguo. Ũkarigwo woirwo nĩkĩ? Na nĩ waigwa nginya nĩ ũraheirwo promotion. Nĩguo. Ithe ndũraheirwo promotion. Yes, ya mũico nĩ kwĩra andũ aitũ tũhoe mwathani. Na twĩtĩkĩre maũndũ marĩa mothe magũkorwo magĩthiĩ na mbere nĩ wendi wa mwathani na Githeri man ũthiĩ ũhunjĩrie andũ mere tũhoe tondũ mwathani e mwena witũ nĩguo mwathani witũ amwĩke wega bye tindia thayũ mũno nĩtũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere nĩtũgũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ na tũragĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na mũndũ ũgũgĩtwo Githeri man makĩrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mumbura Karanja wa username investment na reke ngũkorwo ngĩcokia Githeri man no nyende kũmenya atĩrĩ tondũ ũikaraga Wanjira nĩ Kayore Kayore na kũndũ kũingĩ andũ aitũ nĩo marakua nĩ njohi mũno imwana kĩhonia kĩa njohi nĩkĩ njohi mũno cia ibango na njohi iria irathũkia nake tondũ we wanakĩingĩrana nao na nĩ ũkĩũĩ njohi cia ibango rĩ enyewe ti kĩndũ kĩega kĩndũ kĩũru na nĩkĩo ndĩrahoya anake aitũ matige kũnyua njohi cia ibango na nĩ marona Daudi ĩno tũrathiĩ gũthurana mũndũ ndagathiĩ anyue njohi akome nĩguo tũkorwo na thayũ nĩguo tũthiĩ tũthurane wega tondũ twarega gwĩka ũguo ihinda rĩrĩ ti rĩega nĩguo njohi nĩ ĩitĩtwo nĩ ĩgacoka nawe nĩ ũgĩthiĩte ũgakĩingĩrana nao na nĩ ũkĩũĩ nginya Kayore kĩhonia gĩa kũnina njohi nĩ kĩrĩkũ kĩhonia gĩa kũnina njohi rĩ jamani ndiũĩ nĩ atĩa tũngĩka bũrũri ũyũ witũ ta kũu gwitũ kana kũu no tũgerie mũno ũrĩa ma njohi ũyũ ingĩthira ndĩ wa mbere nĩguo ũguo ndaugire ndikae korwo ũguo
ogeni yoguo muno eh nigatho bwana Karanja no nyende kumenya atiriri thengia ya gukorwo tukiuma mwakiheire username mugunda na mukimuhe mwarongoreirie ki rĩrĩa twamũheaga mũgũnda muoroto witũ warĩ kũgarũrĩra mũtũrĩre wake na nĩgetha atuĩke kũgĩa na mwĩhoko gwĩciria he handũ hakinyĩte kũringana na ũrĩa njĩraga rĩrĩa ũkĩte wabici njĩraga mbere ya hĩndĩ ĩyo ya ithurano cikinyĩte rĩ he hĩndĩ hakinyĩte akona we tangĩũrwo nĩ mwĩhoko no thutha ũcio oka na twarangia akĩona we no agĩe na mũtũrĩre ũngĩ mwerũ tondũ onake nĩ akoragwo maũndũ-inĩ macio ma njohi no rĩu nĩ acokire agĩtiga ũhoro ũcio na rĩu tũkĩona nĩ wega tũnyitanĩre nake akorwo akĩmenya ũndũ ũcio ekire wa kũnyitithania andũ hĩndĩ ĩyo ngũcia kwarĩ na tension nyingĩ mũno hĩndĩ ya ithurano no ũrĩa gĩtheri mani mbica yake yoirwo na andũ magĩtuĩka a gũthaka nayo mĩtambo-inĩ ya kambiuta nĩ yanyitithanirie andũ na tension ĩgĩtuĩka ya kũnyihanyiha na ithuĩ tũkĩona nĩ wega muoroto witũ tũcenjie mũtũrĩre wake agĩe na mũtũrĩre mwerũ na njĩra njerũ na at the same time tweka ũguo ona mbeũ njĩthĩ andũ arĩa angĩ me kũu magĩte na mwĩhoko mamenye atĩ ihinda rĩao no rĩrakinya tũtanambĩrĩria gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere details maũndũ megiĩ username no nyende kũmenya atĩrĩrĩ gĩthurano gĩkĩmũnyitithania na gĩtherimana na maũndũ no marathiĩ na mbere nĩ tũrakĩona andũ no marandamana hihi inyuĩ ene biacara nĩ mũkoretwo mũkĩhutio nĩ ũndũ wa ithurano ici na gũkorwo tũgĩikara ũguo gĩtarĩ kĩrathurano nĩ muonete hathara yothe reke njuge nĩ tũhutĩtio mũno nĩ ũhoro ũcio wa ithurano tondũ rĩrĩa gũtarĩ na thayũ kana rĩrĩa maũndũ maikarĩte na njĩra ya wagagu hanini rĩ biacara nĩ cikoragwo cikĩaffectwo tondũ gũtirĩ andũ aingĩ mahotaga gũka kũinvest so niĩ no njuge harĩ ũhoro wĩgiĩ siasa na maũndũ ma ũteti macio nĩ maũndũ megũtũra na nĩ megũthira magoka magathira magoka magathira no bũrũri wa Kenya rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũgathira koguo andũ kono mahote maige thayũ na nĩgetha ona biacara cihote gũthiĩ na mbere na biacara ciathiĩ na mbere rĩ noguo ona uchumi wa bũrũri ũkũhota gũkũra na tũhote gũteithania andũ na mũndũ na ũrĩa ũngĩ nĩguo reke tuoe thimũ nĩgetha tũthiĩ na mbere hello Gakuya ũhoro kũhana atĩa kwega mũno gĩthura kwerũ atĩa rĩkũrũ aria na username na mũndũ ũgwĩtwo Gatheriman ingĩenda kwĩra Gatheriman atĩrĩrĩ indo iria akĩonete nĩ ahũthĩre na bamĩrĩ yake ĩni na username nake ndĩkĩmwĩre menya ũrĩa agĩteithia andũ aya nini nĩguo ĩni matigakorwo tu no biacara marakĩruta no na akorwo biacara marakĩruta mamenya ũrĩa mangĩhota gũteithia andũ aya nini makĩgĩa na tourist properties nĩguo nĩ ngatho ndikĩũkaga na hena thimũ ĩngĩ hello nĩ yakorwo yatinũka no nyende kũmenya atĩrĩrĩ username nĩ mwakĩigua nĩ kwerũ mũkorwo mũgĩteithia mbeũ njĩthĩ no nĩ ũkũnjĩra kĩroto kĩanyu no ũtiganu wa andũ arĩa angĩ mendagia mũgũnda na inyuĩ nĩ ũrĩkũ okay nĩ thengio harĩ mũndũ ũcio ahũra thimũ kuma Gĩthũrai no njĩte kũmwĩra muoroto witũ mũno nĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ ũngĩrora okorwo nĩ mĩgũnda ĩrĩa ithuĩ tũkoragwo tũkĩendia nĩ tũrongoragia mũno mbeũ njĩthĩ mũrĩmi wa kawaida kana mũndũ ona ũrona mbeca nini ũrathũkũma mbeca nini tondũ mĩgũnda itũ twendagia na thogora wa thĩ wakora nĩ tũkoragwo tũdiscountĩte biũ nĩgetha at least tũhote kũ make sure mũndũ o wothe nĩ atuĩka wa kũgĩa na kĩndũ koguo haithuĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũkorwo twĩ ngũrani na andũ arĩa angĩ othe mendagia mĩgũnda rĩ ũndũ wa mbere nĩ twendagia mĩgũnda na thogora mũbacĩrĩre thogora wa thĩ thogora mũndũ o wothe angĩhota kũgũra ũndũ wa kerĩ nĩ tũheaga mũndũ ihinda especially mbeũ njĩthĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ hĩndĩ areyaka na rĩngĩ no akorwo atarĩ na mbeca cia kũigana cia kũgũra mũgũnda ũcio oro rĩmwe koguo nĩ tũheanaga ihinda okorwo nĩ wagũra mũgũnda ũmũthĩ nĩ tũkũhe mĩeri ĩtandatũ ũrĩhe o kahora nginya hĩndĩ ĩyo ũgeka atĩa ũkarĩkia na njĩra ĩyo nĩ tũgũkorwo tũgwakĩte tondũ ndũrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa rĩngĩ mangĩhota kũgũra rĩtarĩ rĩmwe ũndũ wa gatatũ twĩkaga nĩ tũheanaga taito gwa kahinda ka mĩeri ĩtatũ nginya mĩeri ĩtandatũ ngwĩhoka hihi no ũkorwo wĩiguĩte nĩ tũkoretwo twĩna ceremony cigana ũna cia kũheana taito na nginya hau tũkinyĩte ngwĩciria nĩ tũheanĩte makĩria ya taito 3,000 kũrĩ ya Kenya arĩa makoretwo makĩgũra mĩgũnda na ithuĩ koguo taito ĩyo mũndũ agũra
ucio ni muthingi wake eigira taito no ahote kuhuthira e mundu munini athi handu bengi na heo rũni ahote kuongerera biacara yake okorwo ni mundu wa biacara okorwo ndaigite biacara ahote kũiga biacara kana ahote kwĩyaka na njĩra ĩrĩa ĩngĩ yothe angĩhota kwĩyaka Hello. Hello. Turari ya na ukuma mwenoriku? Mwari ya na mwadhani kuma wagige. Wagige kweru watia? Agie ni kwa gamono na kuina dhayo. Ali ya naga ni ito? Weda kuwa hivya mwubora de mwere mwadhani ura mazo maga nake. Ok, thank you mwadhani. Daga hivyeka. Ya, yeah, na nego kwa na. Na de mwere ni mwadhani ura mwadhani udwa wote hivyele vya. Na agera zime kabuni ya yanyu ya username niguo na agera gete ivie gatheri mani getha akihote gutherema oduga amen thank you amen negada mudani dogeti dia dayo na nanyitago niguo reke tukoro tugicokereria thini wa direct hihi no tukoro tugicokereria kuri wegi theri mani yeah. Ni wiregeire guthurana hihi uraigwa atia thutha wa maundu mau mothe thutha wa kuruga magitherini na githurana gacoka gakanjo ni waiguire atia ne diti yakenire ndaiguire uru muno tondu ndi inspector kedu takiu tondu ndaruteire tu na ngoro theru uditendaga ithe ndu ndetire andu ingi nyumba utuku ucio ngikuhuragira andu kirai tukathurania Uso kete ukaiuga kiundu ta kiu nikira cokerwo ri. No na ndu ngeiguo gikena. Niguo. Tondu ndu ucio tugo twa spectate. Acha. No ndu gikwite ngoro. Ndikwete ngoro na ndiga kwe ngoro. Ndukiaririe mundu ukwite ngoro. Ah, mundu ukwite ngoro ndukana kwe ngoro. Muthenya ucio mwiukirie piu. Tuthi tugathurane. Mundu ndakane spectate. Nitugwe katia. Ati ah nitukuhota. Utikone ni itheru ri haha. Mundu agerie gukira athia hurire kura na tuteithio ni ngai muno niguo bona karajona inyu no mukihariri gukorwo mugithurana niguo na hihi ungeriria mukenya uri ukwite ngoro ni undu wa githurana ungimwira ati uregeta kuga hari mukenya ringo gikorwo kwite ngoro wega ni kumenya ati kuneka kwa muiko tiguo muisho wa kuruga ngima niguo undu ucio wahanikire andu makiumira magithurana o mundu agicagura mundu uria endete na gwicoka igoti rigikiuga process ya yarĩ ho ndĩakĩrĩ njega koguo ithurano cigĩkanjwo na nĩ cigũcokerwo koguo ũcio nĩ mũiko waunĩkire no tũtikuga atĩ tũtikũrĩa ngima tondũ mũiko nĩ wainũka nĩ wainĩka nĩ tũgũcoka riko koguo mũndũ ũrĩa ũkuĩte ngoro no nyende ndakagĩe na ũhoro ũcio wa gũkinya handũ ũgenio na ndikaumĩra gũthiĩ gũthurana nĩ itua rĩaku na nĩ wega woe kanya kau ũthiĩ we ũcagũre mũtongoria arĩa we ũgwĩka ũkwenda kwĩrutĩra gũcagũra koguo niĩ no njuge hatirĩ bata gũkua ngoro tondũ maũndũ maingĩ na mega marĩ njĩra Kenya nĩ nene na nĩ itũ ithuothe na no nginya tũmĩiyũkie kũringana na ũrĩa ĩhana nĩguo na hihi no nyende kũmenya ndĩmũkoragwo kũrĩ mũndũ andũ arĩa othe makoragwo makĩenda mburoti ndĩmũkoragwo mũgĩtwara andũ nĩ nyona muoyaga andũ Kencom mũgathiĩ mũkamarugĩra mũgacoka mũgakorwo mwĩna nginya MC nĩ nyonete ma MC nginya manene mũno bũrũri-inĩ hathara ĩyo mũcokaga mũgacokerio nũ ũrĩa ithuĩ twĩkaga no hihi no ũkorwo ũgĩtũtarĩria ũrĩa mwĩkaga mbere no nyende kuga kũrĩa tũkoretwo twĩna project citũ kana mĩgũnda kũrĩa tũkoretwo tũkĩendia tũkoretwo na mũgũnda mwena wa Kagundo Road
mwena ago ngutu koreto na migunda mingi makiria project kedo ikumi uguo na nitukoreto na mugunda mwena wa Konza na mwena uri ungi wa Magadi Road na bado no turathie tugiethaga migunda kundu kungi nigetha twate gukinyeria mu Kenya o wothe ugienda gukorwa akienda kugura broti kana mugunda uria twikaga twendaga mundu agioka aoka akona taru mundu gwitwa wa Ngaci ungienda uke ngwenderie gikombe gikiri ndigukurihia tondu ni itua riakwa niĩ gukwenderia ndigukwira ukaona gikombe kiria wina kio wambe unengere mbia cigana ona ucoke undihe aca uria twikaga tuheanaga free of charge tuthiaga kuona migunda hindi ciothe Wednesday na Saturday na twathiĩ tutwaraga andu tukona mbathi uyoka igakuoya igagutwara muthenya uria twina open day ta Saturday ukaheo gia kuria ukaheo gia kunyua nitukoyagwo na MC magukenia ugathiĩ ukona broti wathiĩ wona na wenda wona ni handu hega ugatuĩka wa gwĩka atĩa wa kũgũra na twacoka tũgagũcokia kũrĩa tũkũrutire tarĩu twĩna project njerũ ĩretwo The Haven ĩ mwena wa Konza Konza nĩ twarĩ na project ĩngĩ mbere ĩyo na nĩ tũrendirie na ĩrathira na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gũkorwo makĩenda mũno mwena ũcio nĩ tondũ wa maũndũ wa development iria ciĩkuo nĩ maathĩrire no twende mũgĩe na project ĩngĩ na tũragĩa na project ĩngĩ ĩrĩa tũgathiĩ kuona mũthenya wa Saturday na twendagia o ta ũguo kũkwĩrĩte mathogora maitũ makoragwo me mabacĩrĩre nĩ 390 na nĩ twendaga kũhe mũndũ ihinda mũndũ ũngĩhota kũrĩha hĩndĩ ĩyo akarĩha na mũndũ ũtangĩhota kũrĩha hĩndĩ ĩyo rĩ tũkamwe ihinda inene nĩgetha at least akahota gwĩka atĩa kũrĩha koguo maũndũ maitũ mahana ta ũguo tarĩu ingĩenda kwarĩrĩria mũno ũhoro wĩgiĩ project ĩyo tũgathiĩ kuona Saturday hena Konza City ngwĩhoka nĩ ũiguĩte ũhoro wa Konza City na ngwĩhoka na the headquarters yao nĩ wambĩtie gwakwo na project hiyo yauga kwĩna Konza City hena SGR station mũgithi ũrathiĩ kuma Nairobi nginya Mombatha na rĩu nĩ ũkorwo ũkĩiga andũ njĩra-inĩ hena station kadhaa hena station ĩmwe ya Konza ĩ hau hakuhĩ wĩ mũgũnda harĩa ũrĩ mũgũnda-inĩ nĩ ũkũhota kuona station ĩ harĩa nĩ handũ no walk no ũthiĩ magũrũ koguo nĩ kuonania no ũkorwo ũkĩruta wĩra gũkũ Nairobi thutha wa rĩngĩ kĩndũ ta mwaka ũmwe kana mĩaka ĩĩrĩ na wakĩte kũrĩa Konza so wakĩte hau wĩ ũrauma hau ũgathiĩ ũkoya mũgithi ũgoka wakũiga Nairobi ũgathiĩ wĩra-inĩ waku na ũgacoka kĩ gwaku mũciĩ hwainĩ koguo ũguo nĩguo tũkoragwo tũkĩka na hihi nderwo mathaa maitũ nĩ mathira no nyende tũkorwo tũkiuga kiugo kĩa mũico kwambĩrĩria na Gatheriman arĩria mũkenya na kamera namba ithatũ kiugo kĩa mũico tũcoke tũthiĩ gwĩkaranja tondũ ta mũthenya ũcio twathire kuona mũgũnda ũcio rĩ nyewe nĩ ndonire mbeũ njĩthĩ meyũkĩrĩtie mũno wega wega na ngĩigua ndakena mũno ndarora o ũguo ngona ĩyo nĩ mbeũ njĩthĩ ngĩona enyewe nĩ meyũkĩrĩtie nĩ wambĩtie kũiga mbeca cia gwaka mbeca cia gwaka niĩ ndĩnacio no njake rĩu na rĩu kiugo kĩa mũico kwĩ mwĩroreri-inĩ kĩrĩkũ mũndũ ũrakua ngoro mũndũ ndagakue ngoro na hanini tũikare tũmĩrĩirie mwathani tondũ mwathani nĩwe kila kĩndũ gĩothe gĩa thĩ no to gũkũ Kenya ĩthĩ ng'ima nĩtwetereire na mũkenya wothe ndakamake ngoro na ndakahũre ngoro na hanini twĩ hamwe na andũ maige thayũ tũkwenda thayũ Kenya tikwenda tũburugane rĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngatho mũno hihi tũkĩrĩkĩrĩria nawe Bwana Karanja no twende kũmenya hihi muonekaga kũ tondũ inyuĩ mũkĩrĩa mwena wa username nĩ wega kambuni itũ tũkoragwo na wabici igĩrĩ harĩ wabici headquarter tũkoragwo mwena wa Westlands nyũmba ĩtagwo Mirage Towers 10th floor ngoroba ya 10 hau nĩho tũkoragwo na wabici ĩmwe tũkoragwo na wabici ĩngĩ taũni nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa wĩ taũni na ndekũhota gũkinya Westlands ĩkoragwo International Life House ngoroba ya gatandatũ kũu nĩkuo ũngĩenda gũtũkinyĩra no ũtuone na ũngĩrora rũrenda-inĩ rwitũ no ũtũkinyĩre kũhĩtũkĩra www.username.co.ke www.username.co.ke na ona Facebook nĩ tũkoragwo mũno tondũ mbeũ njĩthĩ ũtaguo auga kaingĩ makoragwo me social media-inĩ nĩ tũkoragwo twĩ Facebook-inĩ ona maũndũ maitũ mothe nĩ tũmekĩraga hau ũngĩenda kũmenya project iria twĩnacio ũrĩa tũreka kũrĩa tũgathiĩ Saturday ĩno na project iria ingĩ njerũ ciroka nĩ ũgũtuona kũu mĩtambo-inĩ ĩtagwo username ũgũthiĩ Facebook-inĩ ũsearch kiugo username nĩ ũkuona kambuni ĩyo kiugo kĩa mũico kĩgĩmainie na thayũ wa bũrũri ũmũthĩ twetereire matua ma njanji mũnene atwĩre nĩ kĩĩ gĩatũmire atue ũguo no hihi ũngĩenda kwarĩria mũkenya ũmwĩre atĩa no nyende kuuga atĩ o tũgĩetagĩra
itua rĩu rĩa judge ũrĩa rĩatuirwo no rĩu hearing sorry the reading ya itua rĩu rĩa judge rĩ no nyende kwĩra Mũkenya aige thayũ. Thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno. Maũndũ maingĩ mũno no mahĩngĩcane no no nyende o mũndũ o mũndũ harĩa arĩ rĩ geria kũiga thayũ nĩgetha rĩrĩ wa rũciũ rwaku. Ndũkũiga thayũ nĩ tondũ wa ihinda rĩhĩtũkĩte. Iga thayũ nĩ tondũ wa rũciũ rwaku rĩgũka na rĩrĩa kwĩna thayũ nĩguo maũndũ mega monekaga. Koguo niĩ no nyende kuga andũ matigakue ngoro especially mbeũ njĩthĩ na maige thayũ o harĩa mũndũ arĩ. Ona tũgĩthiĩ ithurano-inĩ ici ciroka mũndũ akeyumĩria othe makeyumĩria nĩgetha tũgacagũrane. Nĩguo nĩ ngatho mũno Bwana Karanja na nĩ ũndũ waku ũgatherima nĩ ũndũ wa gũka. Ngai akwandandũre mĩhaka na warĩrie andũ arĩa maikarĩte hakuhĩ nawe mbeũ njĩthĩ ũkameraga matige njohi nĩgetha ũthii wa na mbere ndũngĩoneka njohi-inĩ nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũtire kũhuka. Kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ nĩ kũhuka rũhukaga.